Taũni ya gwa Kũng'ũ nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kumana na kwambatĩra kwa wonjoria na kũgacĩra kwa ũrĩmi. Taũni ĩno nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya kaunti kumana na ũthondeki wa barabara itiganĩte thĩinĩ na nja wa taũni nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na kũgucĩrĩria ahũri biathara makĩria. Nĩguo gũtũteithia tondũ rĩrĩ gũkuo nĩ nduthi hĩndĩ ĩyo mũndũ arakuo nĩ nduthi tondũ gũkũ gũtikĩrĩ kĩrĩa mĩgũnda-inĩ ti mũno ngari cingagĩra, koguo nĩ igũtũteithia. Gavana Kĩarĩ Badilisha thutha wa gũthũrima mĩhang'o ĩno augĩte thirikari yake nĩ yarĩire mĩbango ya kũgacĩrithia mĩthiĩre mataũni-inĩ na matũũra-inĩ nĩguo kũnina kambĩini cia ũthondeki wa barabara. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩmwe tũiya makĩte gwaka ndaraca ya harĩa Mĩthũri thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ, ona thaa ici DQ yarĩ na contractor nĩ gũkorwo agĩthiĩ kuo anytime. Na generally ũhoro wa barabara nĩ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ mwena ũyũ kana Nyandarũa yothe, tondũ ũyũ nĩyo food basket ya bũrũri witũ wa Kenya, gũtirĩ irio kana mwana agĩthiĩ cukuru kana andũ magĩthiĩ biacara makũremwo nĩ kumĩra. Badilisha oigĩte thengia wa waki wa barabara marĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mwako wa thoko, ũngania wa gĩko hamwe na kũmahe maĩ matheru. Maũndũ mau mangĩ mheshimiwa auga ũhoro wa kĩoro, ũhoro wa gũthondeka thoko ĩno, maũndũ mau mothe nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩka. Ũguo nĩ tũrenda taũni ĩno ĩplanwo wega, barabara ciĩbange na streets, na nĩgetha tũhote kũmĩkĩra nginya street lighting na ĩkorwo ĩ taũni theru, andũ mangĩruta wĩra nginya mathaa mathiangĩte nĩgetha ũkũria wa matũũra ũiganĩre. MCA wa Reshaũ Bondo Kamau Gathũngũ nĩ atũgĩrĩtie ngwatanĩro yao na thirikari, akiuga kũrĩ na barabara nyingĩ matanyĩte gũkinyanĩria waki wacio. Tũcite mahiga tũcoke tũcimonde na tũtikũrĩkĩria wĩra hau, twarĩkia ũguo nĩ tũgwĩkĩra caravat, na twarĩkia wĩra ũcio ũhoro wa drainages no tũgũthiĩ naguo na mbere. He drainages erĩga gũtũhe gavana na ĩgakwo na ihiga, koguo nĩ tũrenda taũni ĩno ya gwa Kũng'ũ tũmĩ upgrade na njĩra nene mũno nĩgetha aruti a wĩra biacara mahote kũruta wĩra wega. Aikari na onjoria nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga nĩ makũhũthĩrwo nĩ moritũ matiganĩte. Tũtige kũheo maĩ maya ma Nyahururu, maĩ maya maumĩte kĩrĩma-inĩ rĩ, tondũ makinyĩte haha Mũricũ rĩ, maĩ mau no mahote kũhũnia andũ gũkũ wega gũkĩra marĩa. Na maĩ maya makuma Kĩrurumo rĩ, marutĩtwo manguo kũrĩa sewage cia Nyahururu citĩrĩire. Koguo nĩ kaba tũngĩheo maĩ matheru maya me kĩrĩma na maĩ marĩonekaga hingo ciothe. Ona mathambio rĩ, he bata ũrĩkũ tũthambĩrio maĩ marĩa maitĩrĩirio sewage na maĩ meho ma kũigana na makinyĩte Mũricũ. Tũtikĩheo maĩ matheru matarabatara mena germs. Itũũra rĩa Nyakĩnyua, itũũra rĩa Mbũyũ nĩ twenjete borehole na ĩkauma maĩ maingĩ mega mũno, na rĩu budget-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ twĩna mirioni 2 tũrenda kũgũra mĩberethi nĩgetha tũrute maĩ kũrĩa Reshaũ Karagũ-inĩ nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩgĩa na maĩ tondũ nĩ rĩkĩongererekete andũ mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gwa Kũng'ũ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.